Kuhotana kwa Joe Biden thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtabanio bũrũri-inĩ wa Amerika mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru nĩ kuonekanire kũiyũkio na njĩra nene nĩ mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa atĩ hihi nĩ kwarĩ na nyota ya ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Na mũthia Biden ni aramũkĩra matamu ma wathani wa bũrũri ũyũ ũmũthĩ akĩiyũkia ũtongoria rĩrĩ thĩ ng'etheirwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũrĩ na arwaru makĩria ma milioni 24.3 na andũ arĩa makuĩte bũrũri-inĩ ũyũ marĩ makĩria ma 400,000. Ataramu wa maũndũ ma kĩũtongoria makiuga atĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Biden ekwamba kũiga mũhari-inĩ wa mbere. Kana atĩ andũ aingĩ makuĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa corona me Amerika. Koguo nĩ kĩũndũ aranyitĩrĩire na hinya mũno, na ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ komitii ĩrĩa ya mbere athondekire wa mweri 12 Dithemba yarĩ komitii ya corona. Koguo ũndũ ũcio nĩ araũkuire na hinya mũno. Biden agokorwo arĩ president wa 46 kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wegwatĩire wĩyathi, no aingĩrĩte thutha wa ũtongoria wa president Donald Trump ũrĩa ũkoretwo akĩonekana ta atarĩ na ngwatanĩro njega na mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Gĩbarũa gĩa gũcokia riri wa Amerika na ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ gĩgĩtigĩrwo Joe Biden. Nĩ gũcokia Amerika thĩ yothe, gũmĩcokia thĩinĩ wa thĩ. Tondũ thirikari ya Trump nĩ ĩrakorwo ĩkĩregana na maũndũ maingĩ mũno marĩa mabũrũri marĩa mangĩ marekaga, ta nyamũ ĩtagwo climate change nĩ moimire, World Health Organization nĩ yaroigĩte nĩ makuma, nĩ yatigire kũheana mbeca cia NATO. Koguo Biden ndĩrona niĩ akũria gũcokia mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha Amerika yoe position yayo gũkorwo nĩ bũrũri ũratongoria thĩinĩ wa thĩ. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgiĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa Trump aratigire agathĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na ningĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa yathondeketwo nĩ president wa hau gabere Barack Obama, no Trump akĩmĩeheria. Gũkĩriga matua marĩa Biden agũkorwo agĩtua megiĩ mĩtaratara ya president ya erĩ, makĩria gũkĩringithanio na atĩ Biden nĩwe warĩ mũnini wa president Obama. He ũndũ watigirwo nĩ Obama ũhoro wa insurance ya ndwari wetagwo Obamacare. Ũcio no mwaka ũnyitĩrĩre rĩngĩ nĩgetha tondũ nĩguo ũrateithia andũ arĩa matarehota mũno Amerika. Mũtiganu mũno between ona mũndũ gwĩtwo Biden na mũndũ gwĩtwo Trump nĩaroraga atĩ andũ mangĩ amwe mangĩtonga rũrĩrĩ gũtonga, no Biden nake akũrora andũ othe no mwaka meke atĩ maheo nabasi ya gũtonga. Rĩu he ũndũ atuĩkire nĩ agũtinĩria igoti na akĩhana ta atinĩria igoti andũ arĩa atongu thĩinĩ wa Amerika. Ũndũ ũcio nĩ maũndũ ta macio nĩ ingiuga no mwaka Biden aingĩra thĩinĩ no mwaka magarũranie. Mawatho ma ũthamia wa andũ namo makĩonekana nĩ ataramu arĩ ũndũ ũngĩ wa marĩa Biden agũkorwo agĩkĩrĩra na njĩra nene. Kũririkana atĩ Obama nĩwe wa atanoima ona watũheire mũndũ wa Kenya apply visa ĩheagwo ya mwaka ũmwe. Ũngĩqualify ũngĩkorwo ũkinyanĩirie maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkinyanĩria ũthiĩ ũrie visa. Rĩu mũndũ aheo visa ya mĩaka ĩtano na nĩ kwarĩ na mũbango na ĩyo nĩ kuongerwo hihi ũke na mĩaka 10 visa ĩyo. Ngwĩciria cirio nĩ agũcokia. Agĩka kambĩini yake, Biden nĩ augire atĩ angĩkahota nĩ agatigĩrĩra mbeũ njĩthĩ a kuma gĩtaro kĩa Afrika nĩ makuruhanio maũndũ-inĩ matiganĩte, na akĩhinyĩrĩria wĩgiĩ gũthimindĩra ngwatanĩro ya kĩwonjoria na mabũrũri ma Afrika. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgacĩrithia ngwatanĩro ya kĩwonjoria na bũrũri wa Amerika mahinda-inĩ maya Biden agũkorwo agĩtongoria na gũkinyanĩria mĩario ya ngirimiti ĩrĩa yanjĩrĩirie mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũthiru. We gather tonight a nation in mourning to pay tribute to the lives we have lost. Let us shine the lights in the darkness along the sacred pool of reflection. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.